Kũrĩ aikari a itũũra rĩa Buroko, Thiba, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa thigũkũ kũrĩ o, kuona gũtirĩ mũciĩ ũtekũrĩo nyama ĩrĩa ĩrehire mĩciĩ-inĩ yao matathiĩte ihĩta. Mathaa-inĩ ma kĩroko, aikari aya mahithũkĩirwo nĩ nguũ ĩrĩa ĩgũthũkangagia mĩmera mĩgũnda-inĩ yao na hau maitĩka kũmiumbũrithia na mahiga na kwa mũtino mũru yatharĩkĩra na kũguraria mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 ũrĩa ũĩkaine ta Harrison Njiru. Tũkĩrire kĩndũ thaa 11 na nuthu nguo ĩkĩbetũkĩra mĩciĩ-inĩ gwitũ, twanjia kuga mbu nĩketha tũkĩrie andũ moke tuone kana nĩtũkũmĩbĩta, tondũ ona nĩ ĩratũthũkĩria gũkũ na by the way kĩroko nĩ ĩthũkĩtie marũgiri ma andũ na ĩkiuma kũrĩa na ĩkiuma kũrĩa mũgũnda wona yarũma mũcere waku, mata macio mokaga makathũkia mũcere waku, ũticokaga gũciara rĩngĩ. Nĩ nguo nene mũno na kũrĩa ĩbĩtũkĩrĩre nĩ ĩtigire yathũkia bikibiki ya mwanake ũngĩ, yacoka yarũma mũndũ kũgũrũ na mũndũ ũcio ndarĩ wega na ai thibitarĩ thaa ici. Rĩu tuo nguo ĩyo ndena mbia nithuĩ tũrabua andũ nĩ moka kũrora nĩ tondũ ĩthũkĩtie nginya mũcere, ĩthũkĩtie nginya mũcere wetũ, ĩraũka mũcere kana mũcere kũrĩa yatiga mũcere, mũcere wothe ũkathũka. Ndagĩka nini maabitha kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩmekinyirie na kũhũra nguo ĩno marithathi kenda ĩngĩgakua, na thutha wayo gũtorio mũingĩ wa itũra rĩrĩ waigĩrĩra ngemi igũrũ o mũndũ na rũhiũ na kwambĩrĩria gũtharana ngayano ĩno njĩthĩ, o mũndũ akĩrengera kĩnuku kĩrĩa ekũhota. Rĩu njũkĩte na njũkĩte na banga na kabiũ nĩgetha tũkĩrie nguo tondũ nĩ atũthĩnia mũno ũtukũ. Ĩkĩbetũkĩra mũciĩ-inĩ gwitũ, tondũ ĩrabetũkĩra mĩciĩ-inĩ nĩ ĩtigire yathũkia bikibiki yakwa. Rĩu tondũ ĩbetũkire ũguo na binya no ndũngĩkĩmĩeterera, na nĩkĩo tũkire na ibanga tondũ nĩ tuona ĩna binya mũno ĩ, na nĩ yathũkia bikibiki ĩ, ona arĩ tũkiume na nyama. Tondũ nĩ ĩroragwo ĩ, ona nĩ ĩkwĩkwo atĩ tũrĩe nyama tondũ rĩu ĩ, rĩmwe nĩ ĩtũreteire mathĩna mũno. Kũringana na aikari, arĩmi a mũcere mwena ũyũ makoretwo magĩtara hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ nguo ici iria ciikaraga rũĩ-inĩ rwa Thiba. Rĩu nyamũ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthũkĩria mũno gũkũ nĩ ũndũ andũ aingĩ matũrĩte mabandĩte nginya mĩcere ĩtĩrarĩmĩka wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩratũrĩra indo citũ gũkũ mũcere andũ maratũra macokagĩrĩria kũrĩa gũtĩ mũndũ ena kĩndũ. Rĩu mũthenya wa mũthĩ yumĩrire nginya mĩciĩ yatũthũkĩria ngiri citũ kũu ona gũtĩ kũndũ kũna thayũ nĩ tondũ nginya ciana citũ ona itĩna thayũ na yacoka yoka andũ mageria kũbĩtana nayo yatũrũmĩra mwanake ũmwe thaa ici thibitarĩ ona ndarei. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩikara na wagagu kumana na tharĩkĩra cia nyamũ ici iria ikoretwo ikĩmakora mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Buroko, Thiba, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.